wa mwanake umwe na uria ari muruto wa thukuru wa kothi cia moko wa Kabete Technical Training College na uria ni muruto wa miaka 19 riu nionekanite kana mwiro wake nonekanite nyumba-ini gwake oragitwo na njira ya kiriga monete ni mugite wongerereku wa ciiko cia gukorwo ugitiri-ini ithiite na mbere na kuonekana guku magithi na mbere na gutariria ati gwa kahinda ga ciumia ingĩ igĩrĩ hĩtũku gicanjamata gĩkĩ nĩkĩonekanire rĩu ũthuthuria bara nginya nĩ wambĩkĩtwo itemi-inĩ rĩa kũmenya nĩkĩĩ kĩrarĩire kĩrĩa kĩngĩ na gũcũngĩrĩria njũragano ĩno ya magigi. Gũkĩrĩ ũguo na waikari nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana na makĩria kũrĩ maabitha mohio arĩa makoragwo mwena ũcio gũtigĩrĩra atĩ nĩ menyitie mũthiũri nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ menjera nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Timothy wa Munyere aratarĩria. Itua rĩake nĩrĩgomeire gĩcagi kĩa Mũtarakwa gĩcigo mbunge kĩa Limuru thĩinĩ wa Kiambu nĩũndũ wa kamwana ka mĩaka 19 na ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa cukuru wa kothi cia moko ya Kabete gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake ũkaigwo nyũmba-inĩ yake. Kũringana na arĩa monete mwĩrĩ ũyũ matarĩire makorete mũkanda ngingo-inĩ yake na nguraro ũthiũ-inĩ. Nĩmongereire na kuga maobitha a borithi a ceceni ya Mũtarakwa nĩmagondereire wĩra-inĩ wao kuona ciumia 2 hĩtũku mwanake ũngĩ nĩakorirwe mũrage na mwĩrĩ wake gũteanĩrio nyũmba-inĩ yake. Rĩrĩa Mũtarakwa nĩtũranegena mũno na twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tondũ ciana citũ nĩ iroragwo mũno ta wiki 2 na ti thiru mwanake ororagĩirwo haha na tũramũthika. Rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrire twĩna kĩeha mũno nĩ kũigua atĩ ona nyũmba twakora mũrage nĩ tũraigua tũmakĩte mũno na tũkaigua twĩna kĩeha kĩnene mũno. Akomete hau ndangĩhota gũkĩra gũthiĩ gwĩka atĩ nĩoragirwo tũtiramenya nĩkĩĩ gĩthire na mbere ũtukũ wa ũmũthĩ. Aikari aya nĩmongereire na kuga ũhũthĩri na wendia wa ndawa cia kũrebia nĩguo ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri na kũria maabitha a borithi makorwo makĩhũra mũriũngo nĩguo kũng'ethanĩra na wĩki-naĩ ũyũ. Irabu gũkũ nĩ ta 20 cia tũcau tũtũ twa ibango gũtirĩ mũndũ araragia ũhoro wacio. Rĩu tũrenda tuongerere security na thigari gĩcoke kũhũra patrol ũtukũ icenjio kana magĩcenjio. Ti waru ĩgĩkorwo ĩhaha mũgũnda waru ti mboco rĩu nĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ waganu nĩ ta kĩũndũ gĩitĩtwo gũkũ nĩ waganu na macoi mau na kĩrĩa kĩngĩ waganu. Mwena-inĩ wake kamanda wa Limuru Philip Mwania na ũrĩa warĩtie na thimũ nĩerĩire mũingĩ wa Moyo nĩ wambĩkĩtwo nyamũ. Thigari cirĩ haha hakuhĩ o rĩu kiumia kĩngĩ he mwanake oragĩirwo haha mũciĩ ũngĩ mũciĩ thĩiniĩ haha na arathikwo na tũtinamenya nĩkĩ no ciarĩ mũnyite kinya kĩa hinya ũyũ nake nĩoragwo tũrĩkire tugĩte na borithi haha na gũtirĩ mũndũ ũnyitagwo ũcio ũngĩ matianyitire mũndũ no mothe matinanyita mũndũ. Thirikari yũke ĩtũohere gũkũ na kĩrĩa kĩngĩ ona kone security ĩyo magĩthiĩ patrol na kĩrĩa kĩngĩ tondũ waganu ũrĩa ũkĩrĩ haha nĩ ta gwitũ witĩtwo wona wathiĩ ngoo nĩ nyũmba ta ĩno itangĩtarĩria akarutwo tabu igathiĩ sikirehu meto gũtirĩ ibwarĩre cingĩikara thĩ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV njĩtagwo Mũmbi wa Munyere.